Hello. Akata kimo. Kauka kukeone. Tatina kio. Wake wakatana kio. Haya. We, totiraria na meheho twekuo. Ndwa Ngai, poleni sana. Ona ndi hindi ndiretikira kwaria na meheho. Riu pole. Makari jina ndatwira wega tuna mundu gwitwo Joyce Nyoro ati turaria na mehehu koguo nekuonaga iromo cigikathi cikiina wina na nimwe tondu ni thuti konotite no ndo ya bani atiriri ni rikanaga mutumia omwe agithie kanitha-ini athi kanitha-ini ri mutungati mageithetie Yo ya kama ndio hiyo. Ndio hali okidetie na wati kuigete laki. Njoka ngure ura kwenda gukwira. Murari wa Farodhi wa TV. Karibu sana. Ndina mundu tari mugeni guku gwa Farodhi wa TV. Twanakorwo nake previously na tugikoretwo guku andu-ini tukiarangia na riu nike twi hamwe ugitwira twi hamwe ndukarigwo atiriri haiya urari ku urari okuo bururi no anenehire maundu ni maingihire na riu tukiri haha kabisa mundu witwo Gladys Maina, Sivira Blessing, akina Susan Kasimbi, Joyce Nyoro, Gladys McCormick, mundu witwo Amushero Official, Betty Wanga, Regina David na aria angĩ othe makiri guku ndĩreciria wega nĩ matũĩ na mũno makĩria nĩ makũĩ rĩga twĩna director wa kũrĩa kwa Golden Dream Lands and Properties Limited ndaiga ũmũthĩ ũkĩamũgeithia karibu sana. Asante sana thengiũ mũno Farodhi nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ona ihinda rĩrĩ gacokeria Ngai ngatho tondũ mĩaka na mahinda ciheanagwo nĩ Ngai na ona ngatĩĩa Ngai ũcio tondũ thutha wa kwagana ri tutikire haha ũmũthĩ Ngai nake ti mwe mũkinyanĩri wa maũndũ maya mothe tondũ ũhoro igie andũ gũtigana ũhoro igie kuonana rĩngĩ ũhoro igie kwĩrĩgana kĩngũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo ri kũrĩa guoko kwa Ngai ake ngũrwo Farodhi harĩa tũkinyĩte nginya mũndũ ũtarĩ mũhoi nginya mũndũ nĩ mũndũ yonaga ani kuinuka na gucoka ne kawaida ri gutie mundu tarahoya thino ihinda riria turi atwanite kai twari ihinda riria covid hoya by mundu tamenyaga uri rucio rugukia but ndoraga Ngai tondu twina muhoko nake ate maundu no kuriagirira na bururi uyu ni witu na nikio tugikire kuo na kiregi gia bata ni gukorwo ati mweke tuhetwo ni Ngai tukorwo tukiutumira wega koguo murori wa Farodhi TV toguo Mr Farodhi akorwo kiuga tago Fred Kahura Farodhi director kwa Golden Dream Land and Properties Limited wira witu koragwo wigie kugura mugunda tugautinangia into plots na tugatigira ati nake mwiroreri kana muhi muigithia ni akorwo akigwatia document the only legal document ino tuheanaga igutwo title deed good and for the last 5 years tondu hitu mwaka wa gatano ndaka bria Golden Dream yes botiga na mwaka ucio ogikare o hau utoire ku ndio wa tutwara mahenya utoire ku ni ndiro kuo ogo kwa ndu-ini na ndiro kuo nie yes ndikiro haria ruiru nduranitwo muno bidi house gorofa ya gatatu na ndigire ngucarie tondu ni unjehithaga muno na ndiga ndigwetekera kwihithwo ringi tondu no ko maundu ni maingi ri ni manyihanyihagio ndigire ndigwire horo wigi wanrege ri na maundu maria mangi makoretwo guku bururi-ini ri ndiramenya ndathi no ikore nginya mundu nyumba no ikara kungetagia rata ndirathi ukira kilomita igi igakorwo mundu nyumba mundu utakumite bara mundu utakwihitie ina ukorwo uguo mundu wale sapa yake mundu wale turio twake mono rathaka nja no kabaire gurusaka mundu ona he moni wini wete ikahinda nä kå tå rä rä hå thä rai wega hä ndä ä rä a tå rä na inyuä thimå kå njå ria rä otuko magoro tondu you never know yes true oguo riu ndiga ngugucaria ni uhoro thank you my brother yes let me tell you that's what we call brotherhood yes other than anything else that's what we call brotherhood welcome back thank you sir urathi tedu wacoke hiyo akwa
yakwa nĩ yakwa mũnene ma. Yes. Now I'm here. Nĩguo. Yes. Nĩ ndagĩkĩra nĩ gũkuona. Na ngagũkaribisha kũrĩ andũ a Barũthi wa Thayũ TV. Thank you. Na ndĩreciria aingĩ ao nĩ makũĩ. Tondũ nĩ njũĩ magĩkuona nginya kũrĩa TV-inĩ. Nĩ ũkoretwo TV-inĩ imwe ciĩ gũkũ Kenya nene mũno makĩria. Na tũgakena tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ tũraruta mawĩra mamwe. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ andũ aya nĩo matũmaga tũrĩe na tũnyue. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, andũ acio makorwo tũtarĩ thauti rĩ, tũkũhanaga rĩrĩ, mũtumia ũrĩa wathire kũhoya kĩgongona-inĩ, mũtungatĩri rĩ, ona akarĩ kũrĩa arĩtwo. Nĩwanyita, no nĩ ũrĩ iromo cinainaga, rĩu arĩa megũtuonaga tũtarĩ na thauti rĩ, mekuonaga iromo citũ no kũnina cirainaina, na maima hakuhĩ nĩguo meiga atĩ mekuga atĩ tũreka atĩa, tũtireka atĩa ati tũrarĩria mĩheho. Rĩu mahana ndungata ũyũ rĩu gũthiĩ twĩna thauti tondũ ndungata ĩyo yacũthĩrĩria mũtumia ũcio rĩ, na mũtumia ũcio ũrĩa nĩ mwana agĩte. No rĩu ngũria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũcio he mathabu ekire akĩona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtumia ndarĩ mwana, haya niĩ ndĩ mũthuri na mathabu ma kĩrĩa mũtumia atarĩ rĩ, niĩ ndĩ ta mũthuri rĩ, ngwĩciria niĩ no hote kũhingia maũndũ mau mothe. No ndungata ĩyo tondũ yamũria atĩrĩ, tondũ nĩ ũrĩ mũthuri rĩ, thiĩ ũgĩgwetera kĩrĩa wonete. No nĩ igũo yakorire ĩkĩinaina iromo karĩtwa yamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkĩrĩirwo tene ũũ, gĩthĩna reke ngwĩre kandere twinagĩra kĩrĩa, kandere twinagĩra ĩtagwo atĩa, twinagĩra rwĩmbo karĩa koreka ka Jimmy Gates. Appointment. Nĩ ũguka kĩrĩa mĩratina. Yes. Nĩ twahiũka ũguo. Thutha ũyũ ndikuonete ũkĩnyua. Nĩ Ngai mũtheri. Nĩ ndikũĩ ũkĩnyua by the way. Nĩ Ngai mũtheri. Nĩ Ngai mũtheri. Ti atĩ ndwananyua. My friend, rĩu tokorwo nĩ ũngĩũka kwa rehab. Okay, ũngĩndara atĩ niĩ itarĩ ndanyua. Tigana nayo. Ndũngĩnjĩra na experience tokorwo ya cama ũkĩona ũtige, rĩu ndũngĩnjĩra ndikanyue na we wanakorwo ho. Okay, ũkwenda kũrutana rĩene kana ũkũrutana rĩaku. Nĩguo maũndũ nĩ matigainie. Ndakũiguĩra tha. Ndakũiguĩra tha tondũ nginya nĩ ũretie iburi haha, iburi ũtaneanire. But don't tell Fred, I'm still waiting for my umbrella. Shiko kafiria here. Na Kejesi Kagezire, huwa anamuona kwa Dr. Sarah. Choose the worship all the time. Wow. Wanaruhusiwa kuwa. Tomorrow. Yaani gebe the makuona ku. Na gerege Inoro TV. Na kuria kungi. Ucio raiya iburi. Iburi na rio atia. Iburi rekuo. Okay. Ekwa ndari. Riu bara icio cia nyingi ndi kuingirira to ni ndi kandi kumukuri maheanagirwo uria turekaga ri turire kuwa haha tukarireceria akarionaga ha kana turi ha tukuneana. Of course. No ciko kabiria ri riu no njikare na rio ciko kabiria no tuguragira mai ma kunywa kure gwa Barũthi wa Thayũ TV. Na ri na iburi uri manire na atia guoto ni atia na ni rioneka ri ho ri he handu hahe na no kugethe ndeto cio kuingirira. Okay, kendige no ri akineana ndu ni ngwehumbira kamuri okite to ndamya ndari guku no na ingine ri ndai kona thina nani ni ngona kumenya riri iburi riu nĩ njĩra-inĩ rĩ mũndũ wa Ngai nĩ arĩikara iburi no ithe nĩ Grace Nyaga ndagithĩka mũno. Ni wapi huku kuna kaa poa hivyo alika atĩrĩrĩ I bought three plots plus a friend ucio nĩ bataire iburi ucio nĩ bataire iburi arĩkuo iburi nĩ ũkũheo. Yes well packaged ona ngera tukamuongerera nginya rĩ Barũthi wa Thayũ TV. By the way yes you qualify nĩguo nĩ kati nĩ qualify. Dr. Zion nĩ geithĩka wĩna Chico Brick. Dr. Zion nĩ kuo okay na korwo gũkũ channel-inĩ no hena andũ akũrũ gũkũ mũno biũ no rĩ kwa Ngai rĩ nĩguo rĩmbo gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania na mena mĩaka igana wa kũhana kana arĩ kũu nĩ kũrĩ kĩrĩa andũ nĩ monaga andũ nĩ monaga nĩ maroho rĩu ngakomenya atĩa nĩwe tũriganĩtie nawe ngamenya nĩkĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa roho nĩ makamenyanaga nĩguo makĩgũtũ gwaku umenya andũ othe haha twĩ spirits
Riu tukahutanagia ukamenya ucio no spirit yo ikitwo thini wa human body nine go maintain kat ino nigetha tungigathie ri na kiria na tuikihoya ithio Jesu ri yokite guku thiri ari Ngai nuthu na mundu nuthu ka tugeka guku kuria tutikoo mundu nuthu na Ngai nuthu tunoma ni ugacia gihoro wa migunda ino tukaga thayo ni ndira Ngai akanjiga riri hari hera migunda we tuthingiziga mundu wa Ngai ndira riri we nawe ri unenge wana media tukanagere Ibrahimu turi Ibrahimu kuri we ri ugathie ri ugathie kura ihure niguo turi na turenge he gold tondu he mundu mabururi ungaherithia hau ha gold na ri kuria tungirwo twendie ri tukendagie nginya bara turi tuika ni cia thahabu nona hau kwa thahabu he mundu ututhinite na thahabu bururi ndaka tukamonderia hau no ri thahabu ri inyu mukere muikare mwana wa migunda andu Kakamega na kuria Busia na ku Migori ri ni kuo gwe thahabu ndame yo to makaigwa area ya thahabu asa ndari na kihoria tukaigwa hau he gold ri tondu nona itwa ni Golden Dream nona ni kiroto kiuga thahabu gold ino ri tukwendia Kakamega ni nikio tukadika tuguthika Kakamega twendie ne tukaigwa mono wa gold tondu Kakamega matakio kwendia migunda matio they don't know yes Gladys Menyaga uguo tiumagwo kendo tauga huku sihami Celine Dancing Ngeithika Sami Chef ri nake ni jamba data itu muno na tu ni he handu iraguthuka ni tukumituma iri koragwo brother ambassador witu kuria Rwaya handu iraguthuka good Sami Chef tu ni junior gwika marketing twethane Nigio ni weka thina kuria akoragwo na mukawa hari handu he gwitwo Kajiado tanakinya Kajiado hau thutha mundu kuritie atiriri okay ekuritie atiriri akapoa hivi ndikwendaga kumwira no tu ni mwani skumari reke tu ndimwire ka tutigumera tukora tuhuruka turenge story tukwendaga kumugeithia tu umuthi tumwire tukoretwo ku no tu ni mukoretwo mugituana no igwe makuna kwa Dr. Sarah K na ni manyonaga tutikwendaga kumwira kuria turi kiari thori nituraigua kuringana muria igana kiria twina kio turi nyui mukiri oguo mu sense kuria turi ni mwaga toro mucoke mu sense ni cigana ciekuwa buroti mucoke mu sense ni mbeca cigana ni mwaga toro na tutikwenda kumwagithia toro kabatumere kabatumere atukemera ne gomera riri urikane ngure mutumia hari neighbor ujira kana hindio tugikura kana ni wari kana ciugo icio era mwana si ujira tiri tomera bei na kuria turi mutumia hari neighbor ri haundu eta mwana amwira andirikani yo twareragwo aria kana mutu na riwe ajere mauda ko irumu kana ari mutu ari eguthitekete yo egujia mo by the way na haria tukinyite ri no urie mundu kana ari mutwe ona kana ngianira mwega na no mekira uguo niki na niki hi ni tugitiuma burana no nyira na rihoro wa burana ona mutwe nyore mutwe mwega na nigiake Doi ni Lilian wa okay Lilian hi cousins hi twagithika no Lilian ni shemeji Lilian ni shemeji Lilian wa okay Lilian ni shemeji shemeji Lilian ni shemeji twagithika shemeji riu ri reto cousin reto gakwernia riu ri Celine Dancing ni yagwa tutire matu by the way no guess kuria turi mundu umwe tu a guess kuria turi a guess na ikone kugura tukume discount tukume ka offer riu mundu wothe unomagirira mundu wothe unomagirira serious ni kumenya kuria turi mundu wothe unomagirira serious na ni arenda kindu giki tu no titi ni arenda no nginyende no nginyende abora tuge kuria turi riu haha mundu unomagirira serious na akalumirira kuma Twitter nginya Instagram ni oi tuone Woi he mundu wiru wina mambere ndikuga no we ndukabe kuga no he mundu wiru wina namo he ungi wagwa ru wina mo na mbere mundu ukumenya na tu ni no nginya agure tukumuhe a special discount of course
nĩ ũndũ wa kũmenya woi kekuya ndogo ya no magirira gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ he kũmerera he kũnyuma thutha ndĩona nĩ manyuma thutha na kũnomerera na nĩkĩo Jesũ augire moiga wĩyo moiga wĩyo Chico Brick oi no tuthiĩte wega Jerry Mũkami wanyitana kidogo. Next to my name mean what does this does the number next to my name mean? Zion hena namba D ngwĩciria ka kuini gaka #3 #3 #3 nĩ kuga wĩ fan you top one nĩ kuga nĩ partner nĩ kuga nĩ partner na nĩkĩo kuitagwo ndangiuma na nĩ partner mĩaka mĩingĩ no mĩingĩ na nĩ akũrũme na mĩaka 3+ ndĩroria atĩrĩrĩ andũ mutingĩcirĩria nĩ hatũrĩ watu wa mlima hamwezi guess tuko wapi yani nĩ mwarega discount tu ya kumenya harĩa tũrĩ just knowing o kumenya tu discount kumenya tu atwatha mũndũ mũtu amenye na no gatũmere haha mũgũnda ũyũ harĩa kando he mũndũ handĩte nyanya nĩ kũmahe kuru he mũndũ handĩte nyanya gũkũ nĩ kũrahandĩtwo mbembe nĩcio igethetwo ũrona igethetwo nĩ gũkũraga mboco mwana ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ iguonete okay nĩ hĩndĩ andũ maragetha mbembe kĩngĩ kaĩ moto ima TikTok na nyuma TikTok live niko ikuira Chico Brick nĩ thĩka okay sawa nĩ wakinya thĩka nĩ sawa nĩ mũkinyu thĩka endeleza Gĩtengera Roitotok Joska Matu no menya rĩu gaka tu nĩ ka opena tuka kuhana tatu rĩu nĩ twacokereria season 2 yes come back opena ya season 2 come back this is a very serious comeback yes a very serious one tena kwa simesire mali na maũndũ maingĩ nĩ fulira ngone compasare na ndori find x nĩ compasare ndori oi gũkũ akĩrĩ Embu nĩkĩnyuĩ gũkũ nĩ Embu nĩguo twerwo Regina David eithĩka Salim ngire reke ngwĩre gũkũ nĩ ũkũmenya arũmĩrĩri na arĩa makumaga thutha wona kũringana na indo iria iragwetwo haha ũkamenya arũmĩrĩri na andũ makumaga thutha nĩ kũrĩ ndrona Lecho nyingi hi cousins kana nĩ brothers nĩ cousins geithĩka Salim dancing na geithĩka mũno makĩria ga nĩ Juja Regina David ga nĩ Thagana Faith Kariuki ga nĩ Makutano kũrĩ andũ meroho-inĩ rĩrĩa ndamera ũguo atĩ mũndũ ũbuataga TikTok na Twitter na kĩrĩa rĩ magũthũka kuo ya mbere gũcemania nayo TikTok nĩkĩo macaria kũrĩa tũrĩ ũguo nĩ gũicĩra ti kũnyita koguo Regina na Lilian wao nĩ gũicĩra ti kũnyita tondũ mbere alafu nginya Lilian wao nĩ akũgwĩte egũtũtũmĩte gĩtengera ũcio nĩ akũgwĩte nĩ kũigĩra Regina nake rĩ guthie discount ũngĩmũhe ũcio nĩ kũicĩra tondũ nĩ mũ TikTok Regina andũmagĩrĩra guothe koguo ũcio nĩ gũicĩra ona afadhali wa Makutano Faith Kariuki at least tondũ nĩ ndĩramĩona at least Makutano ndĩramĩona harĩa rĩ no ndicagana actually ndikinyĩte Sagana by the kuma Makutano gũka haha is a distance of about 5 minutes yes in fact 5 minutes gukinya harĩa rĩingĩrĩro rĩa gũka haha koguo Regina tagero makinuthu no tagero makiwacoka kauno gataka makinuthu Lilian wao kĩonania kũgwĩte koguo nĩ kũigĩra ha Regina Jenny Mũkami nĩ gũkobia na Gladys Tigre Gladys kwenye karika huko nĩ ta Sagana atĩ nĩ kũiyanja yene no mũndũ aigagira wacũthĩrĩria no kongerera kaũndũ tofauti nĩra mwarimũ ake makire akorwo nĩ ũgwĩcirĩtie nĩ waiyĩra hapo ndo kĩmenya gĩkĩgeranio rĩ nĩ ũmwe aigagira nginya rĩtwa rĩa mũndũ Regina gati niĩ ndiuma hakuhĩ hĩndĩ ndoka Regina gũtũmonire tene na uma wa mbere rĩu andũ a Ngai mũthikĩrĩrie wega twĩ handũ hatarĩ haraihu mũno na Makutano etagwo Sagana ndũgũkinya Sagana biũ kuma bara kũingĩra haha rĩ nĩ ndagĩka no Ngai 3
Chihite. Dakika ithatu. Dakika igiri. Leo ni dakika igiri ni producer. Wigira hani dakika igiri. Yes. Riu ri, ta imagine kuma highway-ini. Highway. Hani dakika igiri. Highway. Keno Marua dual carriage. Dual carriage. Nikyo ndamita highway. Ino nagu ni gwitwo super highway. But it's kind of a super highway. Yes. 2 minutes. Unaona muthiri uko haria kiria warika to ni kuri korarika ndai na kau last week ni ukoro ru super riu ona kiria ndira maiguira hena books ya na nigetha ndio utira ngimomeria icoke ikoti nyingi ena 13 13 plots only 13 okay bulletin 13 ni size iriku 50 by 100 ne jirijire ne jekira bacon haya cash ni ke 650 cash ni 650 installment 3 months 700 modo wa kuri hana mieri 3 700 modo wa kuri hana mieri 3 750 okay o modo ni athe haria guikara haya wa cash wa muhe mieri gana mweri mugima haya wa installment ya mieri 3 700 wa installment ya mieri 3 750 na ke wa cash wa mweri umwe 650 yes deposit ri 200 yes 200 na goko ni gikoyo-ini ndakagira kuma highway-ini ya highway-ini no wauma makutano haria mundu agura mucere bara-ini oke haha hagura gwa henda David kwaja David farm fresh mundu ba kunywiria o hau muico-ini wa kau hairia ri zop alafu no ake muci wa guikara no urime okay goku gutiri undu tangika in fact undu uria wothe wigua kana wanarota no wike mugunda-ini wi waku no wike guku ni ibahandite nyanya no gundu kuhanda nyanya uhande brokoli no gundu kuhanda brokoli uhande igwa haya kiuria kingi riu ri kuri igira kuhoya banga ri no nyone neighbor no na haha video na umona emurikite David icio ni nyumba ucio ni muciĩ wa mundu ule ni muciĩ toro guo tondu wa gukorwo ni undu wa security ri kwina thitima hihi atiriri gikingi giki kio yuri na githii giake ena githii kai kiraruma twiha ni bena githii kirakiruma turiha those are the factors to consider when buying land yes warathie ku kwina andu riu kwina thitima kwaja ihana thitima ni nyone handu tuherami kego handu ndira yumiria handu ndira ingotha kurima handu itaguthumbũrwo ana ndiaka tukimira maguru tukimira maguru eni atiriri thi ndona kihini kiuma thukuru ona muthigio kwa murikitie cai wa gathemba aca kumira uguo igo turikitie kuigua cai yes mai meku maya makirira na maibo turi koguo no kugucia no kugucia thitima ino thitima ino koguo no kuingiria ni mbaya na riu menye thitima iria ngi haria rugongo ri tuigua last mile connection yes kigeire hau riu ri niki andu marenda na ni 50 by 100 kuna title yes of course ona history yako yako title deed is our DNA kuma ria ndoimire golden dream nginyagia umuthi ngi ndagĩa na gacira na kamwe and it is 3 years my friend my brother na utige matukano matangeraga twarano miaka 3 nuru ugiurio ni andu arariku yakira uko tu okay mone agithiaga ai miaka 3 ndari ni project ya saragia prime kwenye tu ucithia back to back na please mwatu ona kwina bara mutiga complain back to back mwatu ona kwina bara mutiga ko niguo this to like thutho mekwete to yakuhorerwo guo tondu reke ngwire nona igo he ndithiaga thutha kumbuka miaka mingi ri igukinya miaka 40 ni thia kirima iguru ikomba ikemunya guaya noiza igacoka ndwara mene nderiti kigogo nderi ndeiga igo menya ugite iguri andu ngoti na ikure ika wata isi kigogo kana ruigi tiruigi na ti kigogo kigogo ri kigogo ni kire gigathuti ni kire tai ni kire tai no he kingi kia marindi gitari tai kigogo na heriri na ni hariri kiria twambu wa mirindu getagwo atia kareke kamuthece karia kiria ciura cucu wa njoka na he kanege ni anegenaga na hari ngoru sikoro haria nyayo ni hari ngoru na ni hari riu ri nona metha ndari arikia kumbuka ri ithie kamunya nginya ndwara nona igicoka riu niyo twoka come back bas
Niyo yo. Riu nikio twi haha. Riu ri mundu kwenda mafu ri tayari nenda kuikiria ndo haha mafu. Mundu wenda mafu ndo inbox namba ni 0798 008 008 0798 008 008. Namba ya vule dikahura ni 07 870 822. Yes. 0729 870 822. No ngihura namba ici cia ritha ici kana uka inbox ngo ikiria mafu. Ya mbere ni yakwa 0798 008 008 na 0729 870 822. Rero producer ni araga waya atekumenya. Producer tukanyangia waya. Regina Eagles don't procrastinate. Very true. Titiragiria no ne cia bao ikara kore iguru muno na cikara kwaje kirima-ini kiria kiheho hari iguru gacumbiri kwaje igithie kona irathi kahite kamisi aba gucoka hare kamba gaikiria. Good. Riu ri ndekira namba hau. Yes. Nigetha mundu kwenda guka inbox kana tumahe huthu no edi tumahe huthu haya tumahe huthu wacha tuwapea rahisi tumahe huthu. Good. Haya lehe 0727 00 44 55 55. Dige sera na uko na 0798 ina 000 na ni usoga uzire jugande muwe muno na ku 0798 008 008 ina ni 0727 00 44 55. Good. Yes. Nigetha riu mundu ukora mundu kunyita namba ino ya mbere ri anyite yake. Very good. 0798 008 kana 0727 00 44 55. Yes. Beure nake mubanga. Good kabisa. Riu namba ici yori nduka inbox to ikiria mafu ga bruti cini cigana 13 bruti 13 juste garite. Riu no gato kwira mundu witu bruti 13 ti bruti nyingi deposit to igana 200 bas kule mundu ida mundu wa cash kubuka yambe hena agiri magana meri mundu wa cash yaraheo mweri umwe arikia kuria 650. Yes. Aigirira deposit ya maigana meri. Mundu wa installment ya meri 3 ni 700 na igirira deposit ya meri. Mundu wa installment ya meri 6 yani haha urorete mukulima wothe Frake gure farodhi tutikora mundu uregwatia na undu wa mwanya underline it is inclusive title deed gutiri ciringi ngiona imwe agacoka gwitio maundu mau tumurekiria na tikani muranyita ni ndagika igiri kuma haiwi wi haria makuto no haria hendagio mucere ona ungigio kokeria ga story o uo no ikore okinyite turaingirira true haria makuto no uke ndagika less than 5 ukinya ringiriro kuma ringiriro guka haha kuma ramine guka haha ni ndagika igiri. Yes. Ona ndio hata kwa overspeed ati nigetha ukinye ndagika igiri asa abana hiyo mambo tumekuangalilia sisi. Riu mundu kwenda mafuri ni okay na mundu wina title na ni title ni inclusive thini wa thogora ucio. In fact umwe tutiguka gukuhende to icio tuguka gukugeithia no twira tukwire tui tugatithio githini kane hau turi kane haroneka no nginya no urime by the way ona ndu no wega anyway by the way kiagia 50 by 100 ono ngehanda mboco ri no iguciarire wega piu haya wega piu mboco tu wega and they are doing very well by the way. No ndu mwangeni na guku ri andu mahandite mbembe ni hindi maragetha guku mbembe ni maria mbembe ni maria Saduga no aria mbembe tendetie tamu dori is the place called Rukanga. Yes. Aya yes ire cho nyingi ne kana thire maburi we othe nguciria aiguire gatagati ga Sagana na Makutano ri one Rukanga. Very good. Yeah, ni gukione Rukanga. Rukanga area 2 minutes from the highway ugakinya haria turi thitima ni weno mai makiriire haha beko ni njekere ni basi no haya that is it ni basi me haha ono ngigithamira guku tari wambiririe gwakari ndogaga mundu uteithia na tubeka twa guthithia githeikia githeikia wega githeikia ni gikonyaraga githei no ngiko gikonyora reka nyigia na mugunda irie no wow mo thiangu good ena mugunda irie no
na ule namba ya thimu tuiga ni 0798 008 kana 0727 00 4455 na tondu mundu gwitwo Lilia ni waukie kigwatio kinene na oragie baruthie jethera kamugunda ke Murang'a jethera kamugunda ga Kirinyaga jethera kamugunda ga Kiambu riu tuoka Sagana iko Kirinyaga County yes na tu hakuhe na bara highway 2 minutes yes ugenda guthi Makuta no ugene guo guthie thoko ugenda guthie Sagana town ugene guo guthie thoko kabisa no hari ugucagura no menya ona wena muthikiri kana nduthi ni henya tu ni rami ni chap that is it waigua ni kurima waigua ni gwaka ono kwenda ni we mwitekerie yes that you can grow rice there by the way ono gitimo na mucere yes by the way mucere haria tuli na mucere ti harayu tuthia tukiona haria bara that is it yes tuthia tupange Regina David na maka deposit no meri we wipange umenya deposit yo ungigituma igana umuthi na urigio tume next week yes that is it no tumeigana wiki no urigio tume next week we tugutari icio ikina kowe wa cash o make sure within a month no arikia guciria ondu macio makome mega kabisa koguo aba icio ci hau na ucihure enda gwikithia mundu wa cash mathabu mahuthu arikia kuri ha 200,000 wa cash ni arikia na mweri uyu wa installment ri tari wa meri 3 ri no ndenda wikira matu haha arikia ndenda magana mugwanja meri 3 ri twina wiki 12 magana naguo 700 ri ruta meri 700 ri tigara matano na haya gani na wiki 12 divide by 12 koguo o wiki afatara 50 41 o wiki 41 o wiki 41 koguo ni kurimia na hinya haya na kioria wa meri na meri 3 sorry ana matano divide by icio ni wiki cigana 24 24 ucio ni 550 oh sorry ni 550 tone ruta meri emo 750 aruta meri azona 550 divide by how many weeks 24 so ruta o wiki 22 o wiki 23 plus 23,000 every week yes na koli kiti orocio no wa kashiri ukigwa no gucire acio theri limit ni ongereirwo Kenya oija 5 macoko aike igana orocio karika tikuigire wewe wikiri very good anyway to oketa gwika introduction ya kuga tu area koguo ningi ni mwamenya tu area tondu Friday tu haha ari mutitikire ngithi citu na nitumukaribisha once again na rito kuona projects back to back nigetha tutigirire ati ni mwegira kanyamu guku gikoyo-ini na handu hothe thiini wa Kenya na Sagana ni muci o tole gwa borithi wa thau ni muci muona Sagana State Lodge ituko tole tureherwo mucere no hakigwa tu muci kuri tole tureherwo mucere nikuo kuru tu muci Nina geithika muno makiri Nina ni umuwe Nina ni umuwe iko mitambo-ini sawa long time no gwa long time nimesalimika ni umuwe ona Dr. Ozayo ni umuwe ona Recho Ngigi no ahindi itu mukuru uku Recho Ngigi Recho nyingi sorry ona Regina tu bariu grade cia werona ti ariu ni mali tu agucenjia ona Chiko Brigi re unamjua sana kwaje Chiko Brigi na Nina moitaki tiariu okay all right riu andu tukire Sagana na mundu witwo Fred Kahora kabisa director wa Golden Dreams Lands and Properties andu aria mo ni twamwenderie project cia hingo nyanya matu twamwenderie andu ametagwa Faraja 1 Faraja 3 Faraja 4 Katutu 1 Katutu 2 tugithie Katutu tugithie kuria Neema tugithie Amani twari Amani tugithie Malindi tugithie Amana o Amana kuria Malindi na tukirekereria otorekirie kuria Marereni Amana Gardens yes Amana Gardens yes na tukiiga ndege ya ndagika po the airport itwetereire riu Lilia no kerwa na kene ucenjia ritwa eterera ucenjeri ona ndu twi mandiko ni gucenjeria macenjeri alafu uko na mwito gani taigua eterera ucenjerio ritwa tondu ucenjerio macenjeri no me andore aingi macenjerio ri ucenjerio ni kwenda
aige bari maramari taru Saul to Paul riu utiamenya wewe mono riko no nginya ndo tangathe no okay okay ni atiga kwendia uke endia thumu riu ria wafu wana ukukajia ndo etaguriria ni wa thumu niko no ucenjerio rito no kuthera ni undu umwe tu thumu ucio ri ni wakuraga ndukana wa mahiu riu no riu atho ucenjerio ria ni mwana kana riri ahande pomegranate ambi kwendia ria ni wa pomegranate alafu pomegranate ni maundu maingi kana ria ni wa dragon fruit wa dragon fruit yes anyway andu agai andu acio mathire ku ariko aria mendagia kiria tutawa tu ngwiciria corona ri gutire koguo ikone ithenya riria ni gutwa business idea hini kuma ciarekereria wa vantage ri na power ri rira coka mathire ku riria ni asa mekire atiriri covid yoka makiaga tawa ko kwena gap ni metagio dawa muno hindi ya covid makirigwo twa no ama ko ni maga ya covid na ni wakimerera koguo ri kwena gap ya wira ucio kwena gap ni wegi matwekire huje no ruthene atiriri tatara mwiri tu kwenderia dawa iyo akona ona githina giaku ti wega no niga no hote ndio akoretwo akiendia ukina ni mkoe no ti wega we ndiko koni tu for example no ti guore ndingikora ni ha mutumia acoka ri tuge ni already ringi ta one touch no ta riu no acoka kahura ai ni urathire ti uguo no ta gitwiro yakari akaiga customer apu no dawa ri endagia muno tumiwi alafu ri dawa ri endagia muno ni wegaragiririo muno alafu gagiatiriri ngamwona hau akiarithia githekithie ndimu akona koiga athuri moragia riri ndigende mutumia na ko ciri kwira ucio arutagwo ni arume by the way hende tono mwa wira ucio ari mutumia ni arume atheri githie ndona githina kia arume kira kukemonyo ni no mwe wokire Ndio mutheri ni ngurika itano ima radio-ini nyanda tuire biacara indio nikarire mama maragire orocio ndio mutumia we tajira tuikarite afaro tutamburuketie turuga brought 650 cash 700 meri tatu 750 muda meri tatu na karire ni nyitite na ungikiona igai ndio mathina bake abu ya tu hoi ndregera hake ando athi ngure uke do a concussion na mwana kedia migoda ari haha customer kuga ari haha ni customer my customer tajiri wagetia na ithuĩ my customer omanya haha ngiandika my customers aza ti wega akaigirira wira tutiga ndia uke biu twarega biu niyo tukageria kuingirira na hani rĩu tukirikiriria tugukite kumugeithia tondu ni twacokereria kabisa na twacokereria na kundu gwitagwo Sagana na ile tu Sagana Success Gardens niko turi ndagika igire kuma highway ya kuma Nairobi guthie Nyeri about 5 minutes kuma Sagana makutano kuma makutano na ngona gucoka guthie Sagana no ndagika 5 no ndagika ndo ni nyuma ngui nguhititie njira nyuma ni nguona Sagana ndatiga no shopping center daura hiyo tadi so is about 5 minutes kuma Sagana town about 5 minutes kuma makutano ndari horo wa highway ni na kwa kuingira ni ndagika igire tu kuma highway ni mundu aka na bara kuingira ni njega actually ni bara troka ginya na ngari haha ina no ukaginya maguru 650 kuri mundu wa cash uri hena mweri 700 kuri mundu wa installment uri hena mieri 3 750 uri hena mieri 6 o mundu wa installment turoboyetie kirathi giothe nigetha ndukuigia ati nituguthuire tutirakutumberio mundu wa cash turatumberia ginya ndo installment wa mieri 3 uri by the way no ireke ngwira he mundu igwa kwira atiri tuthi ni ndiari yakire kwira mieri 3 mutikunenga nengera tukurorete no sure we 700 na akiri wa mieri 6 ri 750 efange kahora indi murecho nyingi gurai bura tutuike majirani yes nigatona mugitua gwa kamuhugire engineer omwe oima site ino akaguthukeria akarora namba cia thimu tucokerere ringi ni 0798 008 no itia mafu 0798 008 008 kana 07
0727004455 0727004455. Cousins mugure buroti murire na recho nyingi rege na buroti irieno na niyo irieno rihana na niyo iguta ria rikora irieno and especially he mundu wenda kurima na mundu renda gwaka na arimeri to wega gike guo na gutiri na goro 650 inclusive of title deed. Mwenda gathia ndogai mwenda gathia tumape uhondo uguo ri Tina roiga nimekuwa nikitafuta plot huko nitawatafuta na actually ni andu ingi mananjuri uhoro wa Sagana andu ine mutura munjuragia uhoro wa Sagana riu ndamurehe akuhi na highway nigetha wike uria wothe ukwenda kuko ni kundu ngiuma Nairobi utuko ona ume na matatu uigwo haria bara uingire maguru sure tondu gukire na majirani oro va guikuruka uguo ona ndungiaga nduthi iraingira ndungiaga mundu urahetuka riu koguo no wega ugibange twaranirie. So God bless you so much. Thank you. See you on Friday tugakorwo haha nigetha tuina mbere kuhe horo uyu we ukwenda mbica na video tuko nazo na utwaririe. God bless you so much. Bye bye.